Makirie mwaki barabara-inĩ kuonania marakara mao. Marakayanĩkĩra maugĩte nĩ ngavana wa Meru Peter Munya kũmathũkĩria thoko yao ya mĩraa. Tunampatia siku 7 akuja maua atuambie kama miraa soko imefunguliwa ama bado. Na kama bado Munya hatumtaki tena. Tunataka kujua ni nini walienda wakaongea huko, sababu ya baada ya miezi michache tunasikia sasa miraa yetu imekataliwa kuingia Somalia. Muthenya wa Jumatatũ bũrũri wa Somalia nĩwahingire thoko ya mĩraa ĩrĩa yumĩte gũkũ Kenya, ikinya rĩrĩa rĩtũngĩte arĩmi hathara kuona noyo thoko ĩrĩa ĩratigarĩte thutha wa gĩtarũ kĩa Europe kũhinga thoko yao ya mĩraa mwaka wa 2014. Nĩmorĩtie thirikari ya bũrũri gũtacũkia makinya ma naihenya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Muuliza rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta wakiwa na deputy president William Ruto, tunataka mara moja miraa yetu ifunguliwe kuingia Somalia. Oho nĩmorĩtie mbũtũ cia KDF iria ikoragwo bũrũri-inĩ ũcio ciũrũrwo gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo president wa Somalia ndekũgarũra ikinya rĩa kũhinga thoko ĩyo. Hatuna imani na nchi ya Somalia, hata majeshi wetu watoke huko. Hivyo ndivyo tunataka. Thũgũrĩ ya mĩraa nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kuma mwaka wa 2014 rĩrĩa gĩtarũ kĩa Europe kĩahingire thoko ya mĩraa ĩrĩa yumĩte gũkũ Kenya, ikinya rĩrĩa rĩatũmire president kũmba kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire thũgũrĩ ĩyo. Kamĩtĩ ĩyo ya mwanya yaheirwo ihinda rĩa mĩeri 3 kũneana mendekithia ma ũthuthuria wao na merĩgĩrĩirwo kũneana mendekithia macio mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia Wangui. Mira, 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 mira.